Ũcio tũkorwo mũtigaire John D rwĩmbo rwĩtagwo gĩthiĩ tu mũrata wakwa, rwĩmbo ũtarĩ waigua handũ hangĩ o tiga o haha thĩinĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ya nenda-inĩ cia kĩrĩu ũrĩ naniĩ mũthuri T Togno Togno kana TT na niĩ ndĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ na nĩ ndĩgĩcokagĩria mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ wa kũnduga na ngoga ĩno na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũheo ũigĩrĩrĩki wa rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rũngĩkora nĩ ngorio kĩũria nĩ mwene Nyaga na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngareka rũrĩrĩ rũre, niĩ no nganĩrĩra tondũ ndatuirwo mwanĩrĩri nĩ nyene o ũcio mũmbi mũmbũri gĩthanju gitũ kĩhoro. Niĩ njĩtagwo Ngetĩka mũthamaki Togno Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Mwenda a maringa merĩ ma ũkũũri wa thĩ. Niĩ ndĩ mũirũngũ kana ndĩ iregi kana ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka. Na ndĩ gĩthũmba na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendwo na kana mĩthende ya itũra, gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere o hamwe na rũkũre, na ndĩ mũihwa na mbũi a mbarĩ ya gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩ mũndũ mũgo mũkunũre na mũtonyi na mũragũri na ngoga ingĩ nyingĩ hetwo nĩ mwene Nyaga na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga twarie kĩrĩra kĩa iroto, nĩ njĩrĩgĩte kwaria kĩrĩra kĩa iroto, nyuma na irĩra igĩrĩ ngũhetwo twarie. Ngwendaga kwaria ũhoro wa masturbation tondũ nĩ ndũmĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nĩ andũ marathĩnio nĩ masturbation, na nĩyo twĩtaga kwĩyonga mbonyũtũ na gĩkũyũ kĩega. Na nĩ ngwendaga gũtaũra iroto mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwendete gũtaũra iroto na tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno manjũrĩtie ũhoro wa iroto, arĩa mararota iroto na ikahanĩka, ũmũthĩ nĩ ngwendete kwarĩrĩria ndeto icio, na mahinda na mathaa metĩkĩra na data ciatwĩtĩkĩria hatirĩ ũndũ tanganja nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio. Ira ndĩrarĩ kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera, gĩtũmi mweri 3 December kana mweri wa Gatumu tũracemania ithuothe kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera kuma kĩroko nginya o harĩa tũrĩkinyia, nĩgetha tũkorwo tũkĩrangĩra maũndũ megiĩ ũndũire, megiĩ rũthiomi, tuonio mathaga maitũ, tuonio ngoga citũ, tuonio ũcuke wa o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga kuma ũrĩa mũkũrũ, kuma mũmagethe o nginya wa njũgũ, ũrĩa mathiĩte na ũkũrũ. Mũmagethe nĩ mũnjirũ, tũthiĩ mũthimi nĩwe mũgacikũ, tũthiĩ mwĩthetheria nĩwe mũmbũi, tũthiĩ njeri nĩwe mũcera, tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũikũrũkĩte tũikũrũkĩte nginya tũkinye kwĩ wa njũgũ, na nĩwe warigia ũrĩa watigirwo iganjo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkaria ndeto icio na tũciarie wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ njũĩ nĩ tũgateithia rũrĩrĩ. Kũingĩra gũtirarĩhio, tũtũngane Gĩthũngũri, tũgakorwo mũthenya wa gatano ka mweri 3, tũkũngũĩre ũndũire witũ ithuĩ Agĩkũyũ. Kairũ, kerũ, gatune, gaithe, koĩ kũhoya na gatoĩ, tũcemanie ithuothe tũigĩte ngũrani citũ kando, differences citũ tũcige kando, mĩhĩrĩga 9 mũiyũru, Kikuyu Council of Elders, Kenya Unity, kĩama kĩama na ikundi iria ingĩ ciothe cicemanagia, tũcemanie twarie cia ũndũire nginya gwata ndaĩ magakorwo kuo, tũcemanie twarie cia ũndũire na tũruge cia ũndũire. Nĩ mweri 3, nĩ mũthenya tũhetwo nĩ mwene Nyaga, wabangĩtwo last year no nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩatũkorire gũgĩtĩra, koguo tũcemaniei kuo, we wĩna mathaga ũka namo tũmone, ahũri a gĩcandĩ mekuo, mũndũ ũgwĩtwo Komerĩgĩi ekuo, mũndũ ũgwĩtwo Wanjambi na Rũhĩa Cultural Group ekuo, mũtabania wa igongona rĩrĩ ti ũngĩ nĩ mũthamaki Togno Togno kana TT. Na agacokeria athuri acio ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthuga na ngoga ĩyo ya gũtabania igongona rĩu rĩa mũgĩkũyũ, na nĩ wega nĩ gũtambũra maguta, na nĩ wega gũtambũra ũthamaki wakwa, na nĩ wega gũtambũra atĩ nĩ ngahota kũnyitĩrĩra mũthĩgi ũcio wega wa rũrĩrĩ, ndabanie igongona rĩu wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na niĩ tondũ to nginya hũthĩre mwano, nĩ kũrĩ mũndũ ũkahĩtũkaga ngamũkunya ngamwĩra we nderwo 1 2 3, agagĩthiĩ gũkĩhingia, ngakĩmũrathĩra kũringana na ũrĩa maũndũ magakorwo mahana. Na Miriam Njanja nĩwe uma wa mbere kwandĩka kũndũ gũkũ, nĩ ngatho nĩ gũka, Grace Ithandĩ nĩ ngatho, kĩama kĩritũ wagaki nĩ ndakuona, Njoki wa Ndĩritũ Njoki mũnene wa Waithĩra, Mũcaimo nĩ thayũ, Franco Kizo nĩ ndakinya o gatene thayũ, mũthamaki tũtonye, Peter Maina wa Ngũi akanjĩra tune from Donholm Nairobi, Miriam Njanja ageta Njoki Ndũng'ũ, Peter Junction Ventures Capers akanjĩra TT nĩ thayũ mũthamaki, Miriam Njanja akanjĩra Kanyambu ka Mũtema, Mũthũngũ Mũirũ gavana nĩetwo nĩ Miriam Njanja mena James Kim, John Temwasi akanjĩra mũthamaki ndĩna mũrata mũgithi mami wao o mũgithi mami wao nĩ mũrwaru cancer, aranjĩra tiga kawaida no ũmũteithie onokorwo nĩ mũgĩthi. Niĩ ndiaheirwo ũgo wa gĩkũyũ tu, ũgo wakwa nĩ wa thĩ ng'ima, na nĩkĩo njũkaga haha ngamwanĩrĩra ũrathi wa thĩ ng'ima. Tau kwĩ mabũrũri 3 mbĩtĩka cicuhĩte ta itu, na ta rĩu ũmũthĩ nĩ heirwo ũrathi wa Kiambu Na the larger Mount Kenya region. Na nĩ ngoretwo ngiuga ũhoro wa kĩrĩro kĩa nyanake tondũ kwĩna mũito. Nĩ rũhĩngĩcanĩte rwa mũndũ na rwa gĩthii. Thaithanai. Mũndũ ũgwĩtwo John Temoas ngora thutha wa hema, ngora namba-inĩ yakwa ya nginyanĩria kana namba-inĩ yakwa ya WhatsApp 0777 145 161 0777 145 161. Ah, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na nĩ ndacokia ngatho kũrĩ mũnyinyi mũcera data ciaku nĩ ciakinya. Mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre ndũkanage na ndũkanarĩre na ndũkanathĩne orarĩ. Mwene Nyaga akũhoragĩrie mbara agũtugage na akũgegagie. Mũndũ ũngĩ nyonera Mũgacikũ Ndonga wa kũrĩa Rugby ageithio mũno. Mũndũ ũngĩ nyonera Mũciri Ngũgĩ Mwĩthaga kuma kũrĩa South Africa ageithio mũno. Na mũndũ ũngĩ nyonera Mheshimiwa wa Mbũgũ wa Chege na Kĩnyanjui wa Mũgo mageithĩke mũno mena nginya Ngũgĩ na nĩ ngatho. Joshua Mũturi Nyambura akanjĩra thayũ mũthamaki. Regina wa Mũkorogo akanjĩra ndani kabisa, akanjĩra pamoja sana hapa Elementaita Nakuru County, asanti. Regina wa Mũkorogo akanjĩra akĩrĩ na kũrĩa Naikuru. James Geramos akanjĩra togino nĩ nginye nĩ nginyĩte mũico wa mũtũrĩre. James Geramos ũrarĩ ũmwe wa arũme arĩa ndĩraririe haha atatũ, ngora keheri kwĩra ũrĩa mbũgũ ciroiga tondũ kinyĩte mũico hujafika. Kama ungekuwa umefika ningekwambia hujafika. Na James Geramos kuma ũmũthĩ ũtare thikũ 49 kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie rũciũ, rũciũ mĩtare day one ũtare thikũ 49 nĩguo nderwo ngwĩre. Thikũ icio 49 citanathira nĩ ũkũnjĩra, onawe nĩ ũkuona kĩrathimo kĩrĩa gĩkũingĩra. Na ulcers icio ciragũthĩnia nĩ ndaciorota. Ndikwenda gũciorota na mũthĩgi no nĩ ndaciorota. Na kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia mathaa ma kwaria na thimũ. Andũ nĩ marahũrĩra thimũ nginya ũtukũ rĩu, nĩ mũrangia rĩu. Tũkinyagiei thimũ thinacara o ta ũrĩa mathingira marĩa mangĩ mekaga. Nĩ tũkinyagiei thimũ thinacara na tũkarokanĩra kĩroko thaa igĩrĩ. No ũkorwo wĩna ũndũ mũhiũ mũno ũtangĩeterera gũkĩe. Nĩ thayũ. Wanyita ndũmĩrĩri ĩno ũtũmĩre ũcio ũngĩ. James Geramos ngwenda kũmenya mũrĩithi nũ. Ngora keheri-inĩ tũrĩkanĩre. Dennis Wambui ũyũ nĩ mũrũ wakwa, nĩ one of my admins na akanjĩra thayũ thayũ mũthamaki, na ningĩ thayũ mũriũ. Ah, James Kũria akanjĩra thayũ mũthamaki. Franco Kizo nĩ ndakuona. George Mbogu akanjĩra thayũ nyũmba. Gĩcia Kiuru na wĩ fan wakwa namba ĩmwe ndona ũhetwo badge ya top number one. Kanja nĩ thayũ mũthamaki ndĩ mĩtambo-inĩ mumo tũragire kĩrĩra gĩkĩ kĩa eh? Mĩtambo-inĩ mũno tũrangĩre kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ nĩ thayũ. Joshua Mũturi Nyambura thayũ mũthamaki. Joseph Senge akanjĩra tune. Jeremia Baba, Jeremy Baba Keriz thayũ mũthamaki. Baba Keriz ndĩrakũnyita wega mũno ndĩ Qatar. Na Jeremy Baba Keriz, Jeremy Baba Keriz, ngĩrĩkia kuma mĩtambo-inĩ ũguo ũngore WhatsApp, ndũkareke gũkĩe ũtanjarĩirie, otherwise reke ndĩmatue, reke ndige kuga ũguo ngwendaga kuga. Dennis Wambui akanjĩra ica ikuhĩ nĩ tũramarehera kĩrĩra nyũmba itũ TV, nĩ sawa nĩ mũgwĩka wega. Ũngĩthiĩ ndagĩtarĩ Kĩmani mũno. Franco Kizo share widely, ĩ andũ nĩ ma share video ĩno. Benson Kĩrambi ona wĩ mũhe badge ya number one, ona Dennis Wambui no mũhe badge ya number one. Kanjĩra thayũ mũthamaki tune from Kiburu ndia Kĩrĩnyaga Sagana. Nĩ ũrokire kweri? Aca ndiũkĩte. Ndiũkĩte, mbũgũ nĩ irambire kũrega, niĩ thikagĩrĩria mbũgũ nĩ irambire kũrega. Agi wa karo, thayũ mũthamaki, nĩ thayũ. Agi, Kau karuo kau kau ke hau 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 kangĩrokira. Baba Musoa akanjĩra thayũ nyũmba. James Geramos akanjĩra ndĩ Ngũgĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Kairos. It is true niko, it is true niko na ulcers aki help me. Ndĩramwĩra niĩ to nginya hũthĩre mwano kũringana na hinya ũrĩa hetwo nĩ mwene Nyaga, niĩ gũkũrora tu kana ũhũrĩre thimũ ngũigue tu kana ũni chat tu nĩ kũiganĩte mwene Nyaga harũrũkie mbũgũ ciaku na ũrathi waku na ngũhe. James Geramos rũciũ kĩroko tũrokanĩre. Nĩ thayũ na thikũ bota naĩ nĩ ũtare. Nĩwona na hau thutha wa mũgongo na hau hau harahenũka na hau hau nĩ ngũkũhuhĩra ngiuma mĩtambo-inĩ. Baba Deno J mwaka njane thayũ mũthamaki Kapsoid ndani he rĩrĩ ma nĩndĩrerorerwo kũnene ona niĩ ndagũtũmĩire ndũmĩrĩri ndũigana kũnjokeria ona niĩ nĩ nginyĩte mũico. Baba Deno nyandĩkĩra rĩngĩ WhatsApp, nyandĩkĩra niandikie mwarĩ atatũ mwarĩ au atatũ nyandĩkĩra WhatsApp-inĩ ya 0777 7 ithatũ 0777 145161 nĩngũgũcokeria. Mũrĩithi wa kĩragũri thayũ mũthuri, good job, asanti. Mĩrĩ Kamau akanjĩra thayũ thayũ mũthamaki, nĩ ngatho. Ndiba Mwĩthaga thayũ mũthamaki, nĩ thayũ Ndiba witũ. Na Ndiba ndũmĩrĩri ngũgũtũmĩire WhatsApp ndiũĩ kana nĩ ũmĩonire, nĩ wega ũmĩthikĩrĩrie tondũ ĩna ũhoro. Tracy Jones nĩ ngatho. Kĩringe wa Ng'ang'a nĩ mũhe mbati namba ĩmwe, thayũ wanyu aũ nĩ mũirimũ witũ. Nĩ ngatho mũirimũ, nĩ thayũ mũno ndakena nĩ gũkuona. Nĩ njũĩ Juma nĩ tũgacemania mũtua rũru kũrĩa Rũirũ. Juma ndĩkuo nĩ ũndũ wa hinya wa mwene Nyaga. Sam Dabia kanja nĩ thayũ mũthuri. Kariũki wa Mbathi akanjĩra thayũ njamba yawa. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mũturi Nyambura nĩ ngatho kĩnjĩra thayũ mũthamaki wa Mbũgũ Mũrũgũ. WM akanjĩra thayũ. Shiko mamake Joelin tuned na nĩ thayũ. Wathire kũ mamake Joelin? Ndikwĩrĩgĩte. Joshua Mũturi Nyambura ona ĩ mũhe mbanji namba ĩmwe ũkanjĩra nĩ thayũ mũthamaki maĩ mahiũ. Ngeithanĩria maĩ mahiũ mũno ngĩona wa Mwea, ngĩona Mteja, na ũngĩona ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũrĩa kambĩ ya mĩhĩrĩga nĩ ageithio. Patrick Njogu akanjĩra thayũ, Wambũgũ nĩ thayũ, Tugĩ wa Mbũi akanjĩra thayũ Titi, Baba Deno Jimbo akanjĩra nĩ ngatho, Peter Maina wa Ngũi, ũmũthĩ ndũna pini namba ya thimũ, mĩkĩrei ndĩmĩpini, nyendaga mũmĩandĩke mũrĩ inyuĩ nĩgetha ndĩmĩpini nĩ ũndũ wa gũkĩgũra data. Njogu Njogu Peter nĩ mũhe mbanji ya namba ĩmwe akanjĩra nĩ thayũ, na Grace Kelly kanjĩra thayũ mũthamaki Njerumani. Ngethanĩra Njerumani mũno mũndũ ũgwĩtwo Grace Kelly na mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre na ihuhũkanio cia mũciĩ kwanyu. Mwene Nyaga akũhorererie na amũhe ũiguithanio na ũrũmwe nĩgetha mũhote gũgĩtirithia maũndũ na maũndũ macio ma mũciĩ marorwo mũno, maũndũ macio ma mũciĩ marorwo mũno. Ũngĩona mahinda nawe no ũnjarĩrie WhatsApp nĩ ngũgũcokeria, nĩ ngũkũragũra na njĩra njega na nĩ ngũgũteithia harĩa ingĩhota. Niĩ ndagũraga andũ arĩa me kũraya, no arĩa me gũkũ nĩ mathiĩ mathingira. Gĩkũyũ kagwanja mwĩthaga kanjĩra thayũ mũthamaki, irung'e biũ nginya twĩmenye nĩ thayũ. Mpenda kuni kanjĩra gakoragwo Jamaica akanjĩra tuned in. Mũcaimo nĩ thayũ akanjĩra matigari ma Njirũngi nĩ thayũ, gĩtungati kĩa rũrĩrĩ mwene Nyaga arogũtuga na maũndũ maingĩ mega na ndacokia ngatho. Grace Kelly nĩ thayũ TT, namba yakwa ya WhatsApp nĩ 0777 145 161. Samuel Mutahi Karua akanjĩra nĩ thayũ, James Mũngai akanjĩra nĩ thayũ. Ndaiga mũcera witũ mũnyinyi, ndũmĩrĩri yaku ya M-Pesa nĩ yakinya nĩ ũndũ wa data, mwene Nyaga akũrathime. Mũndũ ũngĩenda kũndũmĩra, mũndũ ũngĩenda kũrũgama na broadcast ĩno, mũndũ ũngĩkena nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta, nende kũnduga na njĩra ya mwanya kũgerera M-Pesa, namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0722 145 161. Nĩ hagia mũndũ andĩke namba ĩyo yakwa ya M-Pesa na namba yakwa ya WhatsApp nĩgetha ndĩcipini. Franco Kizo edit post ĩyo wĩkĩre ĩgũthoma Patrick N Kago. Nĩ wega mũno Franco Kizo nĩ atwĩkĩrĩra namba ya data mũndũ ũngĩenda mũndũ ũngĩenda gũkenerera kana mũndũ ũngĩenda kũrũgama na niĩ thĩinĩ wa broadcast ĩno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ndĩrarutĩra rũrĩrĩ tondũ wĩra ũyũ ndũrĩ mũcara. No wendire kũnduga, wĩra ũyũ ndũrĩ mũcara no ndĩhirwo nĩ mwene Nyaga, no ũngĩenda kũnduga no ũnduge nĩgetha ndĩgĩke one two three. Koguo mũndũ ũngĩenda kũnduga na njĩra ya M-Pesa nĩ ũndũ wa kũ appreciate wĩra ũyũ, namba nĩyo ĩyo ĩ hau twa pin, na ĩgũthoma Patrick N Kago. Kago nĩ awa? Niĩ njiarĩtwo nĩ Kago, Kago agaciarwo nĩ Gĩthaiga, Gĩthaiga agaciarwo nĩ Hinga, Hinga agaciarwo nĩ Gathĩgĩrĩro, magathiĩ mathiĩte ũguo nginya o kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga. Grace Kelly, namba yakwa nĩndakũhe nĩyo ĩyo ĩpinĩtwo hau ya M-Pesa, nayo ya WhatsApp nĩ the same number no wĩkĩre 0777. Na nĩ ngatho mũno. Ken Muthua nĩ ngatho, Tugi wa Mbũi nĩ ngatho, David Joe Mũtuĩria Kanja nĩ thayũ mũthamaki tuned in from Runyenjes constituency, Embu County, na nĩ thayũ na nĩ ngakiuga thayũ mũno. Mwangi wa Kaniũ nĩ thayũ, ngeithanĩria Gatũndũ Asanti, Franco Kizo nĩ ngatho. Wĩra andũ a Gatũndũ nĩ ndĩroka kũrũgama MP. Aca ndigũtukania ũtungata na ũteti, citingĩtwarana, itingĩtwarana, haiwezi pelekana. Cege Cũrũgi thayũ mũthamaki nĩ ũtũkenagia kĩrĩra kĩna ũteithio nĩ ngatho. Njogu Peter akanjĩra ndakũririe kĩũria kĩa ũrĩa mũndũ angĩka nĩguo aingĩre ndundu na ndwanjokeirie na WhatsApp. Ndundu rĩu nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wa ndundu ya ndĩ wa kĩama, ndirĩ wa ndundu actually, ndĩ wa kĩama niĩ. Ndĩ mũthuri wa kĩama na ndĩrĩ o thĩiniĩ wa ngwatanĩro yago. Rĩu koguo nĩ ngwenda kũmenya ũrenda kũnjũria atĩa. William Williamson Gĩcũhi kanjĩra thayũ TT Jerry Jane kanjĩra thayũ Ben Africa kanjĩra thayũ thayũ mũthuri na niĩ ngoiga thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũbangĩte twarĩrĩrie kĩrĩra kĩgiĩ masturbation tondũ andũ aingĩ nĩ marathĩnio nĩ masturbation na mbũgũ ĩyo nĩ ĩrahana ke ĩngĩregwo. Nĩ wega Franco Kizo ngeithania Laikipia Rũmuruti ndĩrahĩtũkĩra hau ngĩthiĩ Marirayo niĩ anga nĩ ndacerire mũno no nĩ ũtungata ndũkanae gwĩciria ngoragwo ngĩthiĩra ha hĩndĩ ĩrĩa ũranyona kũu ũguo. Ngoragwo ngĩtwara kĩrĩra na kũrangĩra rũrĩrĩ. Ta rĩu mweri 3 twĩ gĩthũngũri kĩa Wairera tũgĩkũngũĩra mũthenya wa mũgĩkũyũ, no naguo mweri 12 Dithemba ndĩ kũrĩa Nyahururu nyitĩtwo ũgeni nĩ Thuo wa Nyaga. Mũnyinyi wa Mĩnaya akanjĩra thayũ thayũ mũcera. Inamũra ĩrĩ mũinamo nĩ amu ti aingĩ marahota kwaria matarĩ na guoya tawe. Niĩ ndirĩ guoya niĩ, niĩ guoya nĩ niĩ supplyaga, ndĩũpakaga na marori ũguo ngĩendagia. Niĩ ndirĩ guoya, nĩ kũnyita rwa thatha wega, nganyita kehutĩrĩ kwenda kũma kũme. Patricia Njogu akanjĩra thayũ thayũ, Simon Gĩtaũ akanjĩra thayũ mũthamaki, na niĩ ngoiga thayũ mũno. Na mũnyinyi wa mĩnaĩ nĩ ngatho ndeto ciaku nĩ ciakinya, mwene Nyaga agũtuge, ndĩracokia ngatho. We ũtigarĩte, ndĩraigua thikũ ici makĩrana cheza kiwewe na niĩ ngoiga nĩ thayũ. Gĩkũyũ kagwanja mwĩthaga akanjĩra Edward Steady wa tene ũka ũthikĩrĩrie o nĩ sawa. Tiga gũkorwo atĩ nĩ mũgiro na thahu kũracĩria mũkaguo e mũritũ. Ĩya na njoka ng'eni kana ĩna ihu. Mũirĩtu wĩna njoka ng'eni tiga kũracĩrio ona kwao ndũbatiĩ gũthiĩ. Ndakae kũnyitwo nĩ mwarunyo e kũu kũgĩa na mĩruru. Gĩtũmi kĩnene kĩa mũirĩtu kwaga kũracĩrio ena ihu nĩ tondũ ihu nĩ nyũngũ ya Ngai ĩ riko, nawe rĩrĩa waracĩria mũirĩtu ũyũ ũkoragwo ũkĩnyarara Ngai na gũteng'ũra nyũngũ yake. Atĩ wĩigĩrĩre yaku. Nakuo nĩ gũcindana nake, handũ ha weterere ateng'ũre yake, wĩigĩrĩre yaku. Na ũndũ ũcio nĩ ũrehaga kũhuna mĩtino kana ũgũ harĩ mwana aciarwo, kana agatũria thabarĩ cia thibitarĩ. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ wathiĩ kwa mũkaguo, na mũkaguo nĩ mũritũ ena njoka ng'eni, ndũrĩ supposed gũthiĩ kwao. Ona ũngĩtwara kĩndũ gĩtingĩheo rĩtwa. Na angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ũrenda gũthiĩ kwa mũkaguo, ndũgathĩnjĩrwo ngũkũ. Tondũ ũcio muoyo wa ngũkũ wakua, kĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Ta wĩyũrie we wathĩnjĩirwo ngũkũ mwathiĩ kwa mũkaguo rĩa mbere kana kĩhiko gĩaku kĩho. Na gĩkorwo kĩho kĩna mbĩtĩka na ciĩgĩgĩ cigana atĩa. Nĩndagũkania. Mwasko mwakanjĩra mũthamaki gĩtengera no huho na thũmbĩ na twĩ thayũ. Nĩ ngatho Mwasko mũngĩnyonera Nyoro wa Wambũi mũngĩthĩrie mũno, nĩ mũrata wakwa mũno nĩ mũriũ wakwa. Daniel Mwangi akanjĩra thayũ thayũ titi na niĩ ngoiga thayũ mũno. Na Ona kwagĩa huhũkanio nditũ atĩa na mbara cia nyũmba, ndũkae kweherera itugĩ cia ũgĩkũyũ. Ona kwagĩa na mbara na nditika ndehe na njeme, njĩrane, njigue, njĩke na njarie, ndũkae kweherera itugĩ cia ũgĩkũyũ. Wa mbere wĩtheme thahu, kĩrumi na mũgiro. Macio nĩmo mahiga marĩa matatũ manyitĩrĩire mũgĩkũyũ. Thahu, mũgiro na kĩrumi. Na nĩkĩo kuona ona riko rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩa mahiga matatũ. Rĩmwe rĩkarũgamĩrĩra ũngai, ũthingu na ũndũire. Kũrĩ angĩ maigaga ũndũ ũngĩ atĩ rũrũgamĩrĩire ũndũire, kĩrĩra na mĩtugo. Nĩkĩo ũkuona nginya mũciĩ ũthondekagwo nĩ mũthuri, mũtumia na mwana. Twĩ hamwe? Wĩtheme kũrumana na mũndũ. Rĩrĩa ũkaruma mũndũ wĩna hinya gũgũkĩra, ataki ĩyo ũgakorwo ũkĩmũikĩria ĩkahũra about turn ĩcoke na kũrĩ we. Ona yaga gũkũhutia individually, ĩkahutia njiarwa ciaku na ndĩra cianyu. Wĩtheme kũrumana na mũndũ. Ũthiĩ na mbere na gũthinga. Opposite ya gũthinga nĩ kĩ? Gũtũrĩka. Ũkiritithie thuti kagĩo, ũikare na mũkaguo aheha ũhehanie nake, ũikare na mũrũme guo aheha ũhehanie nake. Tiga kwarahũraga ngũcũcũ na thang'atũ na nyacũng'a na nyagutho na mĩgĩgĩ ya kĩra na mũndũ ũngĩ. Tũraririe kĩrĩra haha tũraiga mũthenya ũrĩa ũgachat na mũndũ tarĩ ndũgũ cia wendo mũrenda kũiga kana itherũ rĩrĩa mũringanaga. Spiritual gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Thĩ ya ngomi gũtirĩ itherũ. Kĩu wahanda no gĩgakũra. Kwaya gũkorwo no ũkorwo we ũrathĩna na thĩna wa kũmbana nĩ gũkorwo thoguo he mũndũ marĩtie nake makaringana itherũ. Ũrarĩhĩrio thirĩ wa thoguo kana wa nyũkwa. Kĩu ũrahanda ona angĩkorwo tiwe ũkagetha nĩ gĩkagethwo nĩ ciana ciaku. Wageka ciana nĩkĩ? Na he andũ gũkinya andũ arĩa mũkuaga na nduthi mũtige gũcoka gũkua atumia mamũteng'ũkĩire. Nĩ arakũgeka. Nĩ ũkwandĩkĩrwo cira wa kũhutia njaga ya nyũkwa. Nĩ maikare na mwena kana aikare hanene hau thutha. Akorwo ti ũguo hau thutha hohwo ngui akuhĩrĩria gakũga agacoka thutha. Nĩ twĩtheme ngeko. Wathĩkĩra thirikari na ũthikĩrĩrie aciari na atari o hamwe na akũrũ na atonyi. Ndũgetĩkĩre kwamba kwĩyona, amba wone Ngai. Ta rĩu niĩ mbere ya maũndũ makwa mo Mwene Nyaga nĩwe ũkaga number one. Ngai ũcio mũmbi mũmbũri, God the Almighty, ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ, ũcio mũmbi mũmbũri, ũcio ũmbaga na akombũra, ũcio wĩ kũu curĩrĩ Kĩrĩnyaga, mbere ya maũndũ makwa mothe namba ĩmwe nĩ Ngai. No werire andũ atĩ kĩrĩra ti kwenda Ngai. No, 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 no. Thoma ũcokerithie Maathani 32. Reke tũthome nawe. Reke tũthome nawe. Mbuku ĩyo mũthomaga. Gũcokerithia Maathani 32 verse 7 yugaga ririkana ririkanai matukũ marĩa ma tene na mwĩcirie mĩaka ĩrĩa yothe ĩthirĩte ta hoyai maithe manyu kĩrĩra kĩa ũrĩa gwatuĩkire na mũhoe athuri ũhoro na nĩmekũmwĩra. Mwanyita ũrĩa ndoiga? Matha kĩrĩra wega ũgĩcoka gũtua matua ma gũitũrũrĩrwo. Aria na arĩa managĩrĩra na arĩa maguũkagĩrwo na monagio. Nĩngwenda kwĩra andũ angĩ kĩũria kĩngĩ ũndũ ũngĩ wĩ haha. Mwathiĩ thingira mwarathĩrwo mori, mũtanoya mori ũyũ mũtware, tambai mũrie kĩũria, cũcũ nĩ mũtwarĩre? Hau kwa mũhiano niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Korwo ndaciarĩtwo na mũthuri ũngĩ hihi mũnjirũ, kwa mũhiano, maitũ acoke ahike kũu kwa acera, ingĩrĩha atĩa thirĩ wa maitũ na niĩ ndĩ mũnjirũ hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũcera? Nĩkĩo andũ aingĩ ona marĩha mathirĩ no mbĩtĩka kana mbara, tondũ no gũkorwo thirĩ ũcio ũrĩhaga ti wa mũhĩrĩga wa kwanyu, no korwo wĩĩtaga mũcera na nyũkwa arĩ wa kũhikwo nake, kana we warĩ wa kwĩithio. Ta tuĩria wega wĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ta tuĩria ĩratwarwo na njĩra ĩrĩkũ. Coka mbũgũ-inĩ ũrie nĩ yakinyanĩra, nĩ yohorwo. Niĩ andũ aingĩ matingĩnyenda tondũ njaragia ma, no niĩ ndikĩmakaga, na niĩ ndigũraga guoya, na ndikagũra guoya. Ona rĩrĩa ndanyitĩtwo nĩ ũndũ wa kĩrĩra nderirwo atĩ China ndikaheana rĩngĩ, ngiuga o maitũ gathiori, ndingĩtiga kĩrĩra niĩ. Ndige kĩrĩra njĩkage atĩa? Nĩ andũ aigana moneire ũtheri haha tabarĩra-inĩ ĩno? Nĩ andũ aigana mateithĩkĩire haha makamenya maũndũ ma kwao? Nĩ andũ aigana njathĩrĩire na ngaragũrĩra na ngamarangĩra na ngeka maũndũ marĩa mangĩ na magateithĩka? Mũcoke mũnjĩre atĩ ndigane na kĩrĩra thiĩ ngurunga ona ingĩigĩrĩrwo mũcinga ndingĩthiĩ. I cannot go. Mwandakaria. Tawanga ndarakara, ndirakara na ihenya ĩ. Hmm? Ah. Haya. Kĩtambe tũragũra iroto. Nĩ wega mũno Franco Kizo nĩ wekĩra namba yakwa hau 0722145161 nĩyo namba ya Mpesa. Asanti sana. Uh, Tega Curugi nawe nĩ ndakuona. Njogu Peter ona ndakuona Williamson Gĩcii, Asanti Jerry Jane, Ben Africa, thayũ thayũ mũthuri mũnyinyi wa mĩena yothe nĩ mũcere witũ, nĩ ngatho nĩ andũmĩire ndata. Asanti Patricia Njogu, nĩ thayũ. Saimo Gĩtawa Kanja, thayũ mũthamaki. Gĩkũyũ Kagwanja Mwĩthaga, Moscow mũ mũthamaki, okay, asanti. Daniel Mwangi, nĩ ngatho. Mfalme Frank akanjĩra MCA Kabazi Ward. Ah, ĩno nĩ advert wende ha, hii ni advert bana. Ĩno nĩ advert, mũndũ ũgwĩtwo Frank, Mfalme Frank, Frank kĩnjĩra atĩ nĩ MCA wa kũrĩa Kabazi, atĩ na wĩ locked tĩngĩthiĩ Kabazians werĩha advert ĩyo kana tuonane nawe thĩ ya ngomi. Niĩ ndĩna hinya wa kũingĩra spirit-inĩ yaku. Haya, Kim Wanyagi, thayũ TT. Mũnjirũ wa Ngũi wa Saragũ, thayũ thayũ mũthamaki wa Ngorosan, thayũ mũthamaki. Sam Dabia, na nĩ top fan, akanjĩra o rĩngĩ nĩ thayũ mũthuri, nĩ kũrũnga ndeto ĩyo ya nyoni ti ngũkũ. Sawa sawa. Baba Mso akanjĩra ũngĩhikia mũtumia ũgĩrĩire mwana kwao ũbatiĩ kũruta igongona rĩrĩkũ? Wa mbere, mĩruru yambe ĩhatwo na ĩhatwo kuma o harĩa mwanjo, tondũ ũngĩona mũirĩtu ũgĩrĩire mwana kwao no nginya akorwo rĩngĩ nyina nĩagĩrĩire kwao, kana hihi cũwe nĩagĩrĩire kwao, kana akorwo nĩ kũrĩa marĩire mĩruru handũ. Mĩruru ĩhatwo, ũcoke mũthiĩ kwa mũndũ mũgo, mwana atuithanio, ũcoke rĩu ũmũciare na mbũri. Na nĩngwenda kwĩra airĩtu othe, mũndũ wothe ũciarĩire kwao, ciana icio mũtuĩte mathoguo na manyũkwa, nĩ hagĩire na mistake, tondũ ũngĩciarĩra mwana kwanyu ũtarĩ mũhiku, wĩ supposed kũmũtua mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, akorwo nĩ kairĩtu ũgatua mwarĩ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa ũcio ũngĩ, nĩgetha ona ũngĩkona mũthuri kũrĩa ũgathiĩ nĩ ũkamũciarĩra nyũkwa na thoguo. Rĩu kwa mũhiano, ũngĩhika ũciarĩte thoguo na nyũkwa, nĩ obvious kũu wahika ndũgacokera ciana icio. Rĩu koguo mwana ũrĩa ũgaciara rĩ, agĩtuo kwanyu rĩ, no ũtuire mũrũ wa nyũkwa. Rĩu ona handũ hau hena mistake, haha no kĩrĩra kĩorĩire. Na nĩngwenda tũrangĩre mbũgũ ĩyo wega. Na nĩkĩo nginya rĩrĩa mwana ũyũ atuithanio, nĩ atuithanio atuo mũrũ wa nyũkwa ũcio mũkũrũ, nĩgetha ona mũngĩkagĩa thoguo, ũngĩkagĩa mũthuri, mũgĩe kahĩĩ, nĩ ũgakena ũkĩmũciarĩra thoguo na nyũkwa. Tondũ tarĩu nĩ wakĩhikio ũciarĩte thoguo na nyũkwa, wathiĩ kũrĩa wahika, wamũciarĩra ithe na wamũciarĩra nyina, no we mwena waku rĩ, no ũciarire mũrũ wa nyũkwa, ũtangĩgĩciara thoguo rĩngĩ. Mbũgũ ĩyo ĩrorwo wega mũno. Nĩngũka mũthenya ũmwe tũmĩrangĩre haha, nĩgetha maũndũ macio mothe magĩrĩre. Baba Muso, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wanyita. Na ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira, ona ka message karĩa gokaga nĩ goka ga kuga ũhoro wa data. Ũguo ona ndingĩrangĩra mbũgũ iria ngwendaga kũrangĩra. Kim Wanyagi nĩ thayũ, TT nĩ Wanyagi Mũnjirũ wa mbarĩ ya Njũthĩ, Mũigua na Acera mbarĩ ya Gathogo nĩ thayũ. Mũite ithe wa Mũgũre akanjĩra nĩ ũĩ ũthamaki Gĩkũyũ-inĩ wathirire mũrũ wa Wambũi mũkũrwe weita mũthamaki, nĩkĩ Gĩkũyũ wathani nĩ wa marika merĩ? We mũite ndigithĩria we. Ngemi ya kana nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa ngemi cia Gĩkũyũ? We ũramenya mũno. Ĩ ngemi ĩyo waigĩirwo ũthamaki nayo nĩ yakĩ? Niĩ ti niĩ ndeĩtire mũthamaki, ndetirwo mũthamaki nĩ maitũ mbere ya andũ kũihũrĩte andũ. Ngĩthiĩ ngĩũria mbũgũ-inĩ nĩkĩ ndetwo mũthamaki, ngĩrwo, ngĩcoka ngĩkora ona niĩ kuma o tene ndeĩtaga president Kĩrũma. President na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Ndatuirwo mũthamaki wa rũrĩrĩ nĩ Mwene Nyaga, tondũ kĩrĩra gĩkĩ ndĩraheana ti kĩa maitũ Gathiori na ti gĩakwa na mũka wakwa Wambũi, nĩ kĩanyu, nĩ kĩa rũrĩrĩ. Na nĩkĩo wanjũria kĩũria nĩ ngũcokagĩria, wangora keheri wenda ngũragũre nĩ ngũragũraga, wanjũria kĩũria itarĩ na ũgĩ ngathiĩ kũmatha kĩrĩra kĩu ngoka ngamũitahĩria haha thĩinĩ wa itahĩrio rĩrĩ rĩa ndeto. Na nĩkĩo no ngĩthiĩ nginya thĩinĩ wa Zeno Radio, ĩyo nĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store, ũdownload application ĩtagwo Zeno Radio, Ha category ya bũrũri wĩkĩre Kenya, ũsearch Togino FM itahĩrio rĩa ndeto, nĩ ũgũkora ceceni ĩno hau. Ũngĩ search Gwitũ FM mũciĩ wa mũgĩkũyũ, nĩ ũgũkora ceceni ĩno hau. Ũngĩ search Mwaki wa Gĩkũyũ Radio ihũnĩro rĩa mũgĩkũyũ, ona hau no ũgũkora ceceni ĩyo. Nĩ thayũ. Wairimũ Njaũ, thayũ mũthamaki, kĩrĩra nĩ kĩega biũ na nguona niĩ ndĩragerera moritũ itoĩ nĩ ruo rũnene mũno. Wa Wairimũ Njaũ kwanja we mbia irakuona ikora. Nĩ nguona ta ũkũnyandĩkĩire WhatsApp-inĩ, nĩ ngũkwarĩria. Nĩ thayũ. Aranzo Wawerũ, ona mbeca cia kũgũra hatirĩ, nyũmba itũ thai. Haya. Peter Maina wa Ngũi, ngũrani ya hekarũ, ngurunga na thunagogi nĩ kĩ? Ndiaragia cia kanitha niĩ. Mũndũ aikare kũrĩa arĩ. David Joe Mũtuĩri, gĩa na thayũ mũthamaki, asanti. Gĩkũyũ Gathere Mũmbũi, awa thayũ, ndĩrakũnyita ndĩ Kahawa Barracks, nĩ Mũmbũi Gathere. Ngeithanĩria Kahawa Barracks. He ndĩrarĩ kĩambo kũu. Na ndigũtenderia hau. Gĩcũkĩ wa Njoroge thayũ gĩtungati, ũyũ nĩ mũnjirũ wa metumi, nĩ ũtũhĩgagia mũno. Inyuĩ mũgagĩikia kĩndũ ngona gĩa kũrĩa. Ai, ai. No kuma rĩrĩa njũkire haha, kĩrĩa mũndũ ũmwe watũma message ya tiga wĩtagwo Joseph Kamija. Kamija nĩ ngatho mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre. Kamija oya ndũmĩrĩri ũyũ ũnjikĩrie WhatsApp-inĩ ya 0777 145 161 ngũragũre na ndũmĩrĩri o ĩyo. Ta rĩu ndũmĩrĩri ĩyo watũma mũndũ ũgwĩtwo Kamija ĩrahe ndũmĩrĩri ya rĩrĩ, ingĩtara ndari ici ciĩ haha igũrũ, ĩranjĩra ũhoro wa mbũgũ na ũngai na hena mũro. Rĩu koguo nĩ wega ũnjarĩrie na hau WhatsApp nĩgetha tũrangĩre kĩrĩra kĩu. Joshua Mũturi Nyambura nĩ ngatho. Franco Kizo, ĩ hihi matonyo ma ũgĩkũyũ nĩ mũndũ o wothe angĩkĩra kana? Tirĩ mũndũ ũtangĩkĩra, no nĩ kũrĩ indo imwe ũtangĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra-inĩ gĩa kĩama kĩama. Wambui Ngatha thayũ TT Mace Wambui Ngigĩ hello. Joseph G Makaveri thayũ mũthamaki mwene Nyaga thiĩ na mbere gũkuongerera ũgĩ wa kũrangĩra rũrĩrĩ. Ngeithanĩria Ngeretha, ngeithanĩria UK na mwene Nyaga akũrathime na nĩ ngatho. Mace Wambui Ngigĩ akaiga thayũ, Wambui Ngatha akaiga nĩ thayũ, Njoroge wa Mwaũra thayũ thayũ gĩtungati nĩ ndakinya wakora ngĩrĩkia. Aranzo Waweru noretwo noretwo nganoreka o noretwo nganoreka thayũ mũthamaki nĩ ngatho. Gĩkũyũ Gathere Mũmbũi ndũgatenderie mũno ndigũtenderia no nona hau hau kĩrĩa SOT SOT School of Transport. Haya. Sami Kamau nĩ thayũ mũthamaki na nĩ ngũiga thayũ. Mũgĩe na ũtukũ mwega, mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Ona ngĩendaga gũthiĩ na mbere ndingĩhota. Hinya wakwa ũkinyĩte hau. Hinya wakwa wa ndeto ũkinyĩte hau. Mũgĩe na ũtukũ mwega, mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Nĩ niĩ wanyu mũthamaki Togno Togno kana TT, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na hamarika merĩ ma wathani. Ndĩ maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka, ndĩ mwana wa itiema na ndĩ gĩthũmba na gĩkũyũ-inĩ tene tene. Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra, gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere o ũndũ ũmwe na rũkũre, ndĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ na nĩnjaramĩirio gĩcegĩ gĩakwa ngaheo mũnjarĩri, mũnjaũri na mũnjihũrĩri ũrĩa nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na ngagĩcokia ngatho mũno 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 mũno. Mia Baba Mwangi akanjĩra nĩ thayũ, na Mia Baba Mwangi nĩ ũkũrora magego macio nĩkĩ meka. Gacengo Mũirũ Rĩcege akanjĩra no twaranĩrie, no ũtarĩrie igongona rĩa kũhingũra nyũmba. Wakora ngĩrĩkia ngora keheri, coro maĩ, aĩ wĩikie kĩndũ we. Ndamũcokeria ciũria onokorwo ndiramwĩtia kĩndũ rĩ, mũndũ akena nĩ aikagia kĩndũ. Ona gĩtunywo mwana thĩ ndĩgĩikagĩrio mũngũ. Sami Kamau nĩ ngatho, mũndũ ũgwĩtwo Mũnjirũ Njama Mwangi wa Cindi kwĩrĩgĩte, ngĩthĩrĩria Nyandarũa, wakora ngĩrĩkia na Nyandarũa nĩ ndĩroka kũrĩa mweri 12 kana Nyahururu, twĩna thuo wa Nyaga na athuri, ngakorwo ngĩhe kĩrĩra. Na nĩ marutĩte ngoima ya ndindia, ndĩmonie mũthĩnjĩre wa Mũgĩkũyũ na ndĩmahe nongorio ũrĩa ciagĩrĩire na tũgĩtindanie na ndĩkĩmahe kĩrĩra. James Ngeramos nĩ ngũgũkora keheri ngakwarĩria kĩroko. Baba Mso kanjĩra mũthamaki no nyende tũcemanie, nĩ hinya mũno. Ndĩhithaga andũ ũrĩa wothe ingĩhota, nĩndĩthemaga mũno ũrĩa wothe ingĩhota. Gĩkũyũ wa Mũriũki nĩ thayũ mũthamaki, ũngĩona tũcemanĩtie ũmenye mbũgũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte tũcemanie. Nĩndĩthemaga andũ niĩ ũrĩa wothe ingĩhota, andũ ti ega. Haya, nĩ ngatho, ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmwĩra mũgĩe na ũtukũ mwega, ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Asanteni sana, asanteni sana, mwene Nyaga mũrathime. Ũngĩenda kũnjarĩria na namba yakwa ya thimũ nĩ 0777 7 na ithatũ 0777 145 161 na nĩyo namba yakwa ya WhatsApp, nĩyo namba yakwa ya nginyanĩria, no ũnjarĩrie nĩgetha tũkĩrore maũndũ merĩ oro na kana matatũ. Mwene Nyaga mũrathime, Mwene Nyaga mũrangĩre, Mwene Nyaga aromũtuga, Mwene Nyaga aromũiga wega na nĩ thayũ. Gĩkũyũ wa Mũriũki nĩ ngatho. Ndarĩkia tabarĩra ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie nĩ Stacy Mbũmbũ. Mbũmbũ nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, nĩyo ndari ya mũthamaki, nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ ngatha ya rũrĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ mwakĩamũkĩra ngeithi ciake. Asanteni sana, mũgĩe na ũtukũ mũhoreru. Thayũ, thayũ, thayũ. Nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira, kĩrogwata reke twĩrĩgane. Asanti. Mũndũ ũcio ũranjĩra atĩ gĩcia kiurura akanjĩra ĩkĩra namba ya Mpesa mũthamaki. Namba ya Mpesa ĩ hau thĩ 0722145161. Joy Ndung'u, asanti. Igonda bya mondo ngugo rĩa nyonete ngateithũra mbara ya mini na mama ngateithũra mbara ya mini na mama ĩronire mĩtĩ ĩkĩhũrwo na iraĩ na njiko cia mwaki nĩ nyina wa mboĩ na ndebi cia mwana nĩ nyina wa mboĩ na ndebi cia mwana nĩ nyina wa mboĩ. Gũtirĩ mũthingu kinya mwene mũciĩ, gũtirĩ ũtendaga kunĩrwo kĩrigo, nĩ ndwara nyingĩ itathiraga mũciĩ, kwa nyina wa Ngai mena mũthuriwe, kwa nyina wa Ngai mena mũthuriwe, no nyina wa Ngai nĩ okĩrĩ airũ, tondũ angĩthiĩ kwaria no kũrumwo kobi, mĩndigaigua haro ethekagĩrwo riko, tondũ mĩndikwenda ĩheo madaraka, tondũ mĩndikwenda ĩheo madaraka. Ũguo. Ikuga nĩ andũ othe kũrĩ mũramatu maingataga mama mĩingĩrie na mweke mũtumia menya cikauranĩria no rĩrĩa ũrekagwo nĩ kwĩnyararithia na rĩrĩa ũrekagwo nĩ kwĩnyararithia rĩrĩa kwĩra yaya nguo ĩyo nĩ nguhĩ yaya iguĩte ũguo no gũthekatheka tondũ nĩ amenya nĩ agĩa na ndebe tondũ nĩ amenya nĩ agĩa na ndebe.